Muciĩ-inĩ wa Isiolo nĩkuo barabara ya gũthiĩ kaunti-inĩ ya Marsabit yambĩrĩirie. Yarĩkĩrĩra ĩtanyĩtwo gũthiĩ ũraihu wa makĩria ma kilomita 500 nginya mũciĩ wa mũhaka-inĩ wa Moyale. Waki wayo ukarahura wonjoria wa matatu. Barabara ilikuwa mbaya lakini sasa barabara iko mzuri kabisa. Gari inakimbia kwanza, hizi sasa makasoma kwa wengi sana kwa hii magari yetu. Kwa ihinda iraya aikari marahũthagĩra marori ma gũkua mahiũ nĩ ũndũ gũtirarĩ na ũkui wa kwĩrĩgĩrĩrwo. Maikaranagia na ng'ombe na mbũri na gũkũ thutha. Na kinya nĩ njiguaga kũrĩ andũ mahĩtanagia makarangwo. Nĩ rĩngĩ rori yaringa irima ĩkarũga, mũndũ akagwa akarangwo nĩ ng'ombe ona no ũkuĩre na kũu thutha. No rĩu maũndũ macio nĩ mathirire tondũ andũ makuagwo nĩ mbathi. Rĩu ti ũndũ wa magegania kuona ngari mĩthemba mĩingĩ nene na nini oro hamwe na bodaboda ikĩgera barabara-inĩ ĩyo. Nasikia raha. Naendesha pikipiki, naendesha gari, hakuna nini, hakuna. Ũrĩithi rĩu nĩ ũgacĩrĩte kuona atĩ aikari nĩ marahota kwendia mahiũ mao na magakinyĩra onjoria a ithĩnjĩro na mbucĩrĩ mĩciĩ-inĩ ĩngĩ na ihenya na hatarĩ ihĩngĩca. Nao onjoria magakorwo na thabarĩ itarĩ nditũ. Tunapakilia mbuzi, gari inaingia mara moja Nairobi, tunauza tunarudi mara moja. Kũhũthio kwa ũkui nĩ kuga atĩ ona mĩtũrĩre ya aikari mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũkũra barabara-inĩ nĩ hũthĩte. Kitambo hatukuwa hata na biashara ya mboga kama viazi, nyanya, haukuwa inafika venye sasa inafika ikiwa fresh. Tunapata ikiwa fresh. Kwenda mpaka Meru ilikuwa ni ngumu kwa sababu gari haipatikani. Mara tunapanda lori lakini venye lami imewekwa tunaenda na Nissan na tunaenda vizuri shule. Nao ageni arĩa mokĩte kuonjorithia makahota kũrehe mĩrigo yao na njĩra hũthũ na makeigua marĩ mũciĩ nĩ ũndũ wa ũkui wa kwĩhokeka. Ngora tena ona woka gũka stage kwatinda mũthenya mũgima ũtonete gari. Koguo no ũikare ona thikũ igĩrĩ ũtathiĩte, lakini ũmũthĩ ũroka kĩroko ũkathiĩ. Wakorwo ũthiĩte Marsabit ũngĩingĩra thaa ici no gũthiĩ. Kandarathi ya waki wa barabara ĩno ĩhetwo ataaramu kuma mabũrũri ma Turkey na China, nakĩo kĩgĩna gĩkarekererio nĩ ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya, bengi ya ũthii wa na mbere thĩinĩ wa Afrika na thirikari ya Kenya. Ihinda rĩu tũrutĩte nĩ nyonete umithio wa barabara ĩno tondũ ona ngari mbere irathiagĩra kũndũ kwĩna mahiga mũno, no rĩu irathiĩ nyue. Thutha wa thabarĩ ya kilomita 277 kuma Isiolo tugakinya mũciĩ-inĩ wa Marsabit kũrĩa barabara ĩyo ĩtigĩtie ũraihu wa kilomita 17 nĩguo ikinye mũciĩ-inĩ ũcio. Zamani tulikuwa tunatumia mboga kutoka Ethiopia kama cabbage, sukuma, nyanya, viazi. Sasa tunatumia ya Kenya na inafika haraka na hata bei ni tofauti. Vitu mingi sana kama mafuta, petroli tulikuwa tunategemea Ethiopia, lakini sasa hii tunashukuru petrol station zimejengwa. Hau gatene andũ a gũkũ mathomaga mohoro mahĩtũke nĩ mahinda nĩ ũndũ ngathĩti tia makinyagĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, no rĩu maũndũ nĩ magarũrũku. Maafitha a ũgitĩri nĩ mambĩte hema kũndũ gũtiganĩte njĩra-inĩ ĩyo. Si kama hata wakati ile maadui wanaingia kwa barabara na unasikia wamepiga magari nini. Sasa hii kila mali ni security. Thengia ya barabara ĩno kũhũthia mĩtũrĩre no ĩmaritũhĩirie na njĩra ĩngĩ kuona atĩ mĩtino ya barabara nĩ yongererekete nĩ ũndũ wa ngari gũtwarithio na ihenya, aikari kwaga kũmenyera mawatho ma barabara na mahiũ gũkĩra barabara. Tunataka kuhimiza wale wanatumia barabara waweze kutumia kwa njia ya tahadhari. Thutha hanini wa mũciĩ wa Marsabit barabara ya rami ĩcokete ĩgatamba kinya hakuhĩ taũni-inĩ ya Moyale kũrĩa ĩtigĩtie ũraihu wa kilomita 1.5 nĩguo ĩrĩke. Mũciĩ wa Moyale ũhakanĩte na bũrũri wa Ethiopia ũrĩa naguo ũraramia barabara ya rami mwena waguo nĩguo ĩnyitane na ĩno ĩrakwo mwena wa Kenya. Kinya mĩrigo gũtwarwo Nairobi yaikaraga thukũ 4 kana 5, no rĩu kĩrori kĩoima gũkũ nĩ gĩgũkinya Nairobi o mũthenya ũcio. Koguo rĩu ahũri a biacara nĩ mekũhota kũruta biacara na matarĩ na thogora mũnene wa ngarama. Nĩ ũndũ wa ũritũ wa ũkui, aikari makoretwo makĩgũra indo cia bata ta irio kuma bũrũri-inĩ wa Ethiopia.
no riu indo icio ni irahota kumakinyira na njira huthu na makahota gucigura na thogora mubashirire. Tunategemea transport ya bei ghali, labda kwao ni mbaya, lakini kwa jumla wananchi hiyo ni sherehe. Kwa sababu nadhani hiyo ni manufaa kubwa sana, kwa sababu transportation to come less inamaanisha bidhaa inashuka bei. Tumepata lami, tuko katika Kenya, mbeleni hatuna ndani ya Kenya. Sasa kutoka lami imeingia, tumeingia kwa Kenya kamili. Naguo wonjoria wa ukui Moyale ukariruka. Mugaru na hau kabere riria gutarari na motungata ma ukui, riu kambuni inya cia bathi ni iraheana motungata ma gukua athii kuma muciini uyu nginya micii ingi bururi-ini. Thabari ya kuma Moyale guthie Nairobi hau kabere yoyaga thiku 4 kana makiria, no riu ni marahota guthie na muthenya umwe. Hali ya biashara itanuka zaidi kwa sababu ya mambo ya kusafiri imekuwa rahisi. Magari pia ya kubeba mizigo nafikiri haitaharibika kwa sababu ya hali ya barabara, na maisha ya watu itanuka. Kwa miaka mingi aikari a mwena uyu makoretwo makiona ta matari a Kenya, no riu marona waki wa barabara ino tari ndaraca iri gukorwo ikimanyitithania na Akenya aria angi. Gladys Kigo, Inooro TV, kaunti ya Marsabit.